Mundu aginyitwo ni stress ri reke nyambe go stages cia stress nigetha mundu atuike riu ni atuika totally affected in high blood pressure. Stages cia stress wona wagia na stress ri no stress ni kuonania atia wina ciurio reyuri wina evaluation wina yoi no nduri na answer wina kigeranio wina kio no ndurona anja wina maundu marakugia utari na anja yamo ukagia na stress waikara muno ya machuari it turns to be depression no uka depression second stage yayo ni depression that stage yayo ni itago schizophrenia hiyo ni riku ni stage riu ya kuma stress depression schizophrenia riu hindi yo mundu no aguruke akinya schizophrenia undu ni kuri kindu gitago uric acid thiini wa mwiri na uric acid ni yo cokaga gutuika mathugumo it transformago from uric acid to urea neini ringi thiri tuike exhausted ringi ni undu mostly due to alcohol na maundu ta ma smoking automatically macio mundu ni agiri go quit ungino ni gundu prevent kiria hypertension high blood pressure ni agiri go quit smoking wagiri go quit na alcohol tondu alcohol gikorwo especially uranywa iria nduru muno ri cithia ikanogia ini tondu wekira kindu kiruru ini ni rio ria bakua kindu kiu nigetha rigi cool down nigetha mwiri witikire ku accommodate na niko wigwa andu acio manyua njohi nduru ringi mundu atenga ini rina thina maundu ta macio ni kugiana na kindu kiu akari overload ni murimu uri kuru utangihota guthondeka ndigwiciria ni kuri ndigwiciria yani ndigwiciria onako ndiguthondeka ni go manage uikare nduri ginya cancer iyo riu ni ngithondekete andu ingi athuri andana thondeka prostate cancer ni ingi muno ni thibitari yakwa ya mbere tondu kuhingura thibitari yakwa ya mbere ni muthuri waheire nyumba ciake bahati na haire tuhu ndamuthondekete na prostate cancer akomete Mata Hospital ari hagio 145,000 gwiko operation niguo na ni ekiritwo catheter yari urethral catheter ni igiri kuri suprapubic na urethral ekitwo urethral catheterization niguo na ni ni ndamuthondekire na akihona oka ndodi ari na clinic hindi yo akinjoya akindo I was still under practice no guthoma ndathomaga agithia akihe nyumba ciake igiri akinjira uhonagirie uriukagiria thuritani guku ari na 72 years by then uriukagirie thuritani guku ngimwira ndingihota kumariukia no ndi mathondekaga Ngai akamahonia. Yes, ni ndakugeithia murata wakwa wi mwega. Ni maritwa makwa njitagwo SYMO K na ndakunyita ugeni muthenya wa muthi platform ini no Ngai atuhete. Na ngwiraga guku ni kucemanagia na maundu maingi muno mari utangiona kundu kungi. Guku tukurehagira ihunjio tugakurehera maurutani. Na muthenya wa muthi ni ndakurehera muthuri ugukwira maundu na wigue mama no ateithika. Uguo ndaguthaitha ndukehere hau tondu ndina information njega muno ndirenda gukinyirire. Na undu ucio ngiguririkania ati thie na mbere go subscribe we uta subscribe ite ringi ni wiroragira mitambo no nduru wa subscribe roraga ukona kana ni subscribe ite tondu kuri andu meroragira na matiwe kana ma subscribe ite wage subscribe nigetha tugatwaranaga na undu ucio ngiguririkania ati ni ndirakwenderia broti kuma kuria gwa tayari lands and housing na twina broti mwena wa Kithioko ndirakurire ni town ni handu hega muno tondu wi gatagato wa town igiri meja matu na kundu gwitwo Mwingi na kuma Matu nginya Kithioko ndirona to kuhuthira kindu dakika 15 kana 20 the same case kutoka Kithioko tu Mwingi ukuhuthira dakika ta icio ngikwira ati project ino i handu hega muno na Kithioko by itself ni ngwiraga ni town nene town ina indo ciothe na biashara kuu ni njega muno na ni ithiaga wega muno because it's a big town producer ni gwikira town ya Kithioko hau andu mone ni town nene ni kundu ngithie na wambia ku invest immediately ngwiraga kuu ni ku serious ciumaga ngwiraga kuu ni kuri thoko cikoragwo kuo kwanza cia mburi ungenda tufuri kurithia tufuri thiugure tufuri na woe ke hau ugure ke hau ga 50 by 100 ukairige wega urithagie tufuri twaku hau ndithemba ya kinyo okendia kana twakinene hokendia na ni gabiashara kega muno kau andu mararutana kuu ni nyendeirie andu igana migunda andu igana na migunda na mararuta biashara iyo na ni andu mareka wega matira complain na tiri wakwa bado ngwiraga ni mwega ni kundu ngirima no hande tondu taru handira kwenderia mugunda uyu hena red soil ni mwega muno
uguo ni uguthie no rime na kuria ndirakwenderia ti ati ni kundu githaka kana kundu weru-ini kundu gutakitwo ni kundu kwina micii producer ni gwikira mbica icio hondu mone micii ria yakitwo kuu micii miega micii ria ikarwo ni andu so broti ici citinangitio kwa muigana wa 50 by 100 na ni kilomita 3 kuma Kithioko town woma Kithioko town he town ingi itagwo Juakali just 3 kilometers or 2.5 mugunda ucio riu hauga town-ini kau no igwa riu hena advantage nene muno tondu hena Kithioko na hena town ya Juakali na wi hakuhi na barabara ya kuingira mugunda twagautinangiria broti icio kwa muigana wa 50 by 100 na cio twagakwenderia ciringi 1,900 wagura cash that is including title deed wagura na installment plan twagakwenderia ciringi 130 ukaigira deposit ya 50 balance ukareha na mieri 6 uhetwo plan njega muno iria utagirirwo gukorwo ati ugitikira gutigwo ni project ino na ndakwira ku ni kundu kwega muno itikira kuigithia na broti ici tondu ndirakwira ma mwaka uyu tuguka na ni ukanjira tugikinya handu ta haha ukaiguaga broti icio gikwenderia 300 300 uguo tha ici cirendio bei 1,900 take that advantage wigire na handu haku na ni njui ndukerira na ngwiraga company ya tayari ni very legit genuine ndutite na wira miaka 3 itari ndaigua mundu agi complain ni undu wa undu oro wothe so ni ndaku guarantee uguo na ngwiraga ni ndugamaga ni undu wao no ndugame ithenya ria kumatetera tondu ndire ndaigua na ndire ndakorwo na gitumi gia gutuma ati ndema doubt undu ria gwika no kuhura na beno ya thimu 0715999909 mwaranirie na Mr Kamori na ngwiraga ukienda gushare wabici imwe na wathika ukigira thika haria ni ngwiraga he stage yetagwo gatito hau ni ukuona petrol station ya Shell i hau wi Garissa road utanaingira thika barabara iyo ihana uguo riu ndirakuonia ngwiciria riu mundu wi thika ni amenya ino ni Garissa road na ino ni barabara ya kuingira riu thika haha thutha he petrol ya Toto in between Total and Shell he building itagwo Emco Plaza building ugithie ku third floor room 302 ni gukora office ya tayari ku na ugithie ku ni njui ni magutangikira na njira njega muno no gikirigirirwo na mbeo ndakuhea 0715999909 no hure na wirirwo oro wega kana na ni uhure na 0724333313 nguhe mitaratara yo yothe riu muthenya wa muthi ndina muthuri wa Jerera na ni muthuri tumuwitia ndigwicira ni mugeni muno ona ti mugeni muno tondu anakorwo mitambo-ini anakorwo maredio-ini anakorwo muini anakorwo agitarana anakorwo akihunjia uguo ni muthuri wina ugi muingi muno no riu muthenya wa muthi kiria giatuma ndimurehe haha ni undu tofauti muno tondu ni ndiramenya ena ugi ucio na ndina maundu ndirenda tutaririe maundu ngoretwo ngirequestwo ni andu tondu ringi maundu ni makingirire miri ya andu mirimu na kiuguo na ringi amwe matiui ringi uri ungigika hote kumenya ni kuri mirimu ingi maintainagwo na akorwo ndugukihona ni urabatara umenye uria wagirirwo ni guikara ni urabatara umenye mirimu teno kuria yumaga na ndina muthuri una ni mutaramu muno ena ugi muingi muno na ndakwire na ugi witikie ena ugi na ni ngwenda wikare hau tumuthikiriria ni none other than wa tene eni karibu sana thank you na ukiigwe wi haria hagirire no go bana ndakena muno gucererwo niwe ni ruwa ni one of our road models aria twagithikagiriria hindi rio turia nini na riu nie njeraga na kenjuge njeraga na ihe ciake ambogua na mukuria na mukuria na efeso riu acio ni aratakwa muno na ngagitia tika muno rire ndakuhosti handu ta haha na wi karibu sana thank you ndakena muno bona SYMO niguo ni tondu wako ona kuniarika guku ni tondu ni kuri mundu ukoragwo na uhoro angira andu ona ni kuri mundu ukoragwo na message angihota guteithia andu no akaga platform uguo Ngai arokurathima tondu ni uhete platform ino na Ngai aromitua aramiaramia nigethe hostage andu aingi aria mena magugi he mutumia wacerete bururi kuria gwathamakwo ni Sulaiman augite athiete kuona uthaka ni queen uyu Queen of Sheba akiuga nie ngukite kuona ugemuna uthaka waku na wa bururi waku na ni ndona part of ni ndona gicigo kinini Kiaguo na ndona uria njiguaga ri noguo koguo ni ndetikio na kuitana ona ri ni guthakota guku ndona riu kiugo kiria ngwenda kuga ni atiriri riria andu makirurunganire makione muthamaki ri Queen of Sheba magiuka kururungana merire atiriri inyu andu aya Sulaimani tiwe Ngai endete nigetha amuhe ugi niguo no Ngai aheire Sulaimani ugi ni undu wanyu niguo nigetha mutwithagie cira na kihoto
no nyita horo cio niguo riu na ithuire tutihegwo ugituteithia naguo tondu ugi ucio wa guthondeka na ri ndingikirwara mirimu iria yothe njui guthondeka nima ona ko ndakirwara hi no ngirwarire umwe wayo no ugi ucio hetwo wa mirimu iyo yothe ri ti undu wakwa nie no ni undu wa andu mwiroreri witu ni undu waku we niguo nigetha undu ucio winaguo ingihota guguteithia manage kana uthondeke kana wigiriririe ri nigetha hota gugwikwira nikio ndoiga ni thengi muno bana SYMO tondu platform ya ugi ucio ri ingikicoka yage ri ugi ucio ngikinyira andu acio atia riu thengi muno maritwa makwa njitagwo Reverend Daudi wa tene na ndikiri murigitani na nikio SYMO ajitete thini wa gikaro giki koguo nawe tuthikiririe muthenya wa muthi no twiroreire ni uteithio waku urehetwo haha ni undu witu tukahuthirwo ni Ngai nigetha ugukinyire na Ngai arokurathima muno hindi iria yothe ugukorwo ututhikiriirie no twiroreire Ngai arokurathima karibu sana riu wi karibu sana thank you na ni ndakena muno na ni njui ona ni nguthoma maundu maingi muno niguo riu ndirenda ngunengere gibara riu uthutware uguo tuterebe wa mbere ni njui wina ugi muingi na ni ona wanateithia andu njui niguo ona gwitu mucii ni njui nguririkana tende ndi thukuru uguo ni ndiramenya ngikureha haha you are the right person na wina experience na ugi muingi na ndagikena muno ni ciugo icio wauga ati ona ugi urio tuheagwo ni Ngai nduheagwo ni undu waku aca uheagwo ni undu wa andu aya na tondu ni witikirite we nduri mukari ni witikirite guciana andu aya ni jitikirite ni kuri mundu ungira oke hauge ai aca ndiroka hau ndeithike na ki mundu ucio ni mukari na agakuona ugi ucio wake na riu gakenio muno niwe na riu ni ngwenda ngikuneka mweke gaka wambe ugitariria andu aya o gathabari kanini mamenye undu uyu wikaga ni hindi wambiriirie ku wakumire ku ucoke riu unjire atiriri umuthi ukwenda gutariria uhoro wigie ki tucoke riu tuthiete uguo noguo na Ngai ni agutwika wega thank you muno yes kiuria kiu wanjuria ni ndanorio ni andu aingi makanjuria riu wena ni urakioneka ona gwakorwo kirio na miaka ndukiri mukuru ta andu aria managithondekana na ndawa cia mitiri uhoro ucio we wa urutire ku no nyende kwamba gukwira kuria ndarutire uhoro ucio ni hari muthuri ndite muno muthuri ucio ni wakuria gwitu kiandege gwitu ni kiandege nyahururu okay kwa wainaina wa kiandege seci riu turi itura rimwe riu hari muthuri wa murata wakwa muno witagwo ithe wa Mbugua otani to niguo ngitagwo etagwo Kairo kana ithe wa Mbugua niguo muthuri ucio acirikagia kanitha wa SDA na ndai na interest nene muno yo mbere ya guthoma uhoro ucio ukonie miti no thondekani wayo no huthiri wayo niguo na hindi imwe tukiaria nake ri kwa munyaka tondu ni ta Ngai wandumite kuri we ri akinjira akoo ni nyendaga uhoro ucio ri ena mabuku angihe riu ndathie gicagi ndathia akahike no wira ucio arutaga wira ucio ni ti wira ucio arutaga ni athondeka macio mari makanitha no ni akigurite ni mabundithagio ni makorwo na topics cia kubundithio uhoro wa miikarire miega na mirire miega tondu riu uhoro-ini wa Ngai ri ni ukubatara uhoro ucio wikare mwiri-ini mumenyerere niguo mwiri mumenyerere to ta riu korwo SYMO nyuma kionjeri undu itangihota guka guku ri ona ndina ugi ucio githi ndungiambindwo guka ri we madakwira no tondu mwiri wakwa nduri na thina ri riu nikio ndahota gwika atia very true uguo mwiri ucio ni ukubatara kumenyererwo ri ni makibundithagio ni anjirie kuheaga mabuku na ngimathoma muno o rimwe ri ni ndonire contact niguo yari ya cukuru ya alternative and comprehensive medicine ya South Africa mafuku-ini make na ngioya namba icio na ngi apply kana no manjitikirie thome distance learning ya kuma South Africa and that is what happened kuma hindi ndambiririe guthoma distance learning kuma South Africa ndatuma gutia kiri thimu that was back 1996 ndatumagirwo ndario guku Nairobi to ndagiukite Nairobi 94 no within that time between 94 and 96 ni ndathia mucii tondu family yakwa yakiri o mucii riu ndathi no nginya ingiathire gwake nigetha ibuku riria arahete na ni thomete njokie heo ringi no riu ri ndiambire kumwira ati ni ndoire contact hau na ngianjiriria guthoma so riu ndatumagirwo githomo nie ngathoma na ngatumirwo kigeranio ngeka ngatuma na poster
Okay. Riu githomo kiu gigagithie riu ri niguo kinyire riu ni ndathoma theory ya comprehensive and alternative medicine niguo githoma theory gicoka riu ri practicals ndingehotire guthie tono waigua ni kuraihu na nie ni gutumirwo ndiratumirwo in fact it was costing me kiria besha nini muno ndiahuthagira besha nyingi tondu onako ni ndakirihaga ni undu wa igeranio na kiri ti besha cia kiri nyingi uguo Ngai ni ahotithagia tondu hindi yo ri ria ndambiririe guthoma uhoro ucio wa muthuri ucio ni ndoi miti tondu ithuĩ ni twareithagia githaka kiu kia Nyahururu mundu wi githaka kia wauma Kirurumo ri T-Force ri Thompson Force uikuruka uguo rũĩ rũu ruothe ri ni twathiaga kurĩithia riu tumite gwitu kia ndege twaikuruka na kuu na ni mutitu wina miti mingi riu miti ri maritwa ma Ugikuyu ni ndamoi maingi muno miti tondu twakĩrĩithagia na athuri akũrũ miti ni ndamĩũĩ na Gikuyu no riu twaingira kirathi ri ni twabundithirio nginya scientific names botanical names riu muti uria ni ndoi ati witagwo mutamaiyo ri gikora witagwo Olea Europeana aya we scientific names ri Olea Europeana Olea Europeana okay meaning muti ucio ni tawoimite Europe okay Nikio Europeana riroka haria okay na miti ingi mingi ngimimenya maritwa mayo miti tengi tuhandaga gicagi itagwo mikinduri gikora itagwo Croton megalocarpus riu icio ni scientific names riu mafuku maria ni mandeithirie kumenya miti yo na scientific names importance ya kumenya scientific names ri ni undu no thii Uganda no imagine SYMO thiete Uganda ukoragia mundu wi hamutamayo wina mukinduri hau aguria mukinduri unaona riu maritwa macio matingi guteithia ngikora ati riu nigetha nduike a professional natural practitioner no nginya ngorwo njui scientific names cia miti to no thii America guthondeka mundu no thii bururi ungi guthondeka mundu no ingithie nduka-ini iria ciendagio ndawa icio tondu ni kuri gutiri kundu gutari ri heane scientific name botanical name ni ngunengerwo the right herb okay ngigithoma muno gwakinya practicals ni ho gutigeire ri ni ndatachirwo thiini wa JKUAT okay JKUAT ni kuo ndekagira practicals riu rabu riu extraction of herbs ugathi na muti riu urenda kuuthondeka in aqueous form aqueous ni kuga ikorwo e liquid aqua means water ndenda kumithondeka e liquid so to extract muti ucio nigetha ume wi mai no korwo wi highly concentrated such that ndikuhota ku prescribe dawa yo riu na mutungi riu dawa yo ndami extract ri in that high level ri guhe mundu just a little content kanyamu kanini muno ringi ona 20 ml ekagire matata thiini wa mai ma ngirathi iyurite agekira matata matatu kana matano tondu ndimi extracted in a high level okay guguo dawa yo ni highly concentrated ndungimenyua theri no nginya uringie na mai hindi yo riu tweheria uhoro wa riri wa gwikirira mundu dawa mutungi mugima ati utherukitie magoko ukatherukia mahuti na hindi yo ri utherukitie uguo riu turavoid riri ku overdose okay dawa iria guguo hindi yo ni twahotaga guthoma uhoro wa riri ratio muti uyu witagwo ng'ania ri uthondekaga murimu muna na murimu ucio ri uthondekagwo reke nyambe njuke wega nigetha nyumire wega muti uria wonaga SYMO muti munene ri ukoragwo na mathangu na ni uri mahua na ni uri mbegu na ni uri magoko na ni uri miri niguo wahota gukora muti ucio indo icio ciothe gutiri igoko ritingithondeka kiria mahuti mathondekaga mahua matingithondeka kiria mbegu ithondekaga magoko matingithondeka kiria miri ithondekaga kuguo no nginya muti uyu ni wa umenya na ni uthondekaga malaria ri ni sehemu iriku ya muti uyu ithondekaga malaria muti to muti niguo ucoke umenye the best time to harvest tondu ti hingo ciothe ungithie kugetha miti SYMO ungithie tha ici muthenya barigici ku harvest dawa ukorwo kwendaga mahuti ke tuhuthire mukinduri to ni common ukwendaga mahuti ma mukinduri na ni muthenya barigici kwina riua ndungitua mahuti muti ucio ni ukoragwo na nyamu itagwo photosynthesis photosynthesis ri ni muthondekere wa irio miri iragucia minerals kuma tiri-ini igathondeka irio ikambatirio mahuti igathondeka irio cikambatirio mahua igathondeka irio cikambatirio mbegu igathondeka irio igathi magoko magathi makigucagia irio iria cie ciamo uguo ngitua ihuti umenya watua muti ucio he nginya miri he nginya contents
ciagĩrĩire gũkorwo cirĩ mbegũ-inĩ. Okay. So the best time to harvest nĩ hwaĩ-inĩ. Okay. Riũa gũtarĩ riũa. Okay. When the chlorophyll has stopped, photosynthesis has stopped. Hĩndĩ ĩyo nĩguo the best time to harvest the parts that you want. Nĩ ngũtua mahuti hĩndĩ ĩyo, nĩ ngũtua mahũa, nĩ ngũtua magoko na nĩ ngũruta mĩri. Ratha rũcinĩ tene mũno ningĩ riũa rĩtanaratha. Hĩndĩ ĩyo mũtĩ ũcio wĩ toro, kĩrĩa ũkuona mahuti-inĩ nĩkĩo. Rĩu ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, tondũ mũkindũri nĩ ũgũgĩthondeka mũrimũ mũna ndirenda kuga nĩ ũrĩkũ, niĩ ndiĩranagĩra mĩtĩ, mũndũ ndagathiĩ ahĩtanie, tondũ kũrĩ andũ ta rĩu gwitũ rĩ nĩ kũrĩ mĩtarakwa ya kĩrĩti ya gĩthaka-inĩ mũtitũ. No ndaroka gũkũ Nairobi ndakorire mĩthithinda Cyprus nĩyo andũ mareta mĩtarakwa. Mũthithinda scientific nĩ Cupressus lusitanica. Kairo ucio rumite kwa Lucifer tondu wetwo Lusitanica nĩ irathi kahanana igakuganĩrĩria no rĩu ũngĩtuĩria kũrĩa rĩtwa rĩu riumĩte rĩ no ũkũmenya rĩu mĩtĩ ĩyo rĩ akorwo nĩ mahuti ũgũkĩendaga rĩ rĩu ũkerwo atĩrĩrĩ mahuti macio rĩ ratio yamo ĩ nyũmũ ratio yamo na maĩ me momũ kana ratio yamo na maĩ me maigũ nĩguo ũgagĩtarĩrio nĩgetha ndũkahe mũndũ ũrĩa ndawa makĩria kana ũmũnengere underdose. No mũhe over or under. Rĩu ũgagĩtarĩrio wega. That is the importance of gũthoma rĩu nĩgetha ũkorwo ũkĩmenya ũrĩa ũreka. Rĩu kuma hau rĩ nĩndakĩrĩkirie practicals na practicals icio nĩ ũragĩtũma results ciacio maũndũ macio mothe na ndathomire ũhoro wa mĩtĩ up to diploma level. Ũhoro wa mĩtĩ njĩkĩte alternative and comprehensive medicine njĩkĩte up to diploma level. Ũguo rĩu experience kana ũgĩ ũrĩa wĩnaguo ti gwetherera. Aca ti gwetherera. Nĩ gũthoma. Niĩ ndiaheirwo nĩ baba ndarĩ ndagĩtarĩ. Guga ndiamũkorire. Nĩguo. Onako nĩ ndamũkorire rĩ gwĩciria kuire ndĩ kana kanini. Niĩ ndirĩ mũndũ ũngĩ ndakwĩra ithe wa Mbũgua mũthuri wĩtagwo Kairũ nyendete mũno wa gwitũ kĩa ndege nĩguo ũrĩithagia ng'ombe cia zero grazing ũcio nĩwe wambĩrĩire ni supplement ngĩona mabuku macio nĩ mabata mũno na ngĩona ũndũ ũcio ngĩwĩrirĩria in a wide range that ngĩrirĩria kũũthoma rĩu niĩ mwenyewe nĩguo rĩu ndĩũthome rĩu ndaũthoma nĩguo ndacokire hĩndĩ ĩyo rĩu tũrathoma rĩ twambĩte ũtanamba kũbundithio ũhoro wa mĩtĩ rĩ rĩu cukuru ĩrĩa twagĩthomaga ĩyo ya distance learning rĩ henya twambaga gũthoma ĩtagwo anatomy and physiology. Anatomy na physiology rĩ it is understanding the body organs and their functions. Kũerewa ciĩga ciothe cia mwĩrĩ na ũrĩa irutaga wĩra na ũrĩa irutithanagia wĩra. Rĩu ngĩkwĩra kanua nĩ irutithanagia wĩra na mara ndũngĩngararia. Tondũ gũtirĩ irio ingĩgĩthiĩ mara itarĩ irathĩoneke nĩ magego. That is the anatomy and physiology. Icio rĩu wa understand mwĩrĩ wothe rĩ ũcoke ũmenye ciĩga icio rĩ ini rĩrwaraga mũrimũ ũrĩkũ. Lymphocytosis mĩrimũ ĩyo rĩu ĩrwaraga ini ũmenye mĩrimũ ĩrĩa ĩrwaraga kidneys like the Bright's disease the kidney stones rĩu ũngĩhe ũhoro wa kidney stones ũthiĩ ũgathondeke rwariũngũ nĩ wahĩtia ũmenye rwariũngũ mĩrimũ yaruo higo mĩrimũ yacio ngoro mũrimũ wayo rĩu ndũngĩhambatĩria warĩkia kũmenya ũguo rĩu ũcoke wonio mĩtĩ ũcoke rĩu wĩrwo rĩu mĩrimũ ĩrĩa ũrathomete rĩ na ciĩga cia mwĩrĩ rĩ rĩu ithondekagwo na mĩtĩ no mĩrimũ mĩna yarwara. Ndĩraigua nĩũratarĩria ũndũ ũcio na njĩra njega mũno. Rĩu rĩ ũmũthĩ ũkwenda tũrore mwena ũrĩkũ tondũ no nginya tũtige twahutia ũndũ fulani. No nginya tũtige twahutia ũndũ fulani. Rĩu ngwendaga kũrĩkĩrĩria atĩrĩrĩ nĩgetha rĩu tũke ũhoro wa mĩrimũ. Niĩ ndarĩkia gũthoma rĩ nĩ ndoire mĩtĩ. Wa mbere ndambire ngĩoya mĩtĩ yakwa ngĩmĩtwara ĩgĩthiĩ ĩgĩkwo analysis. Nĩ njĩkithĩtie mĩtĩ yakwa mĩingĩ mũno analysis KU. Ndĩna all those analysis reports na nĩ ndiũka nacio SYMO nĩgetha tũ display nĩgetha mũndũ ũrĩa ũngĩciria atĩ tũreka maũndũ niĩ gũtirĩ mũtĩ hũthagĩra itarĩ na analysis report ya kuma KU. KU nĩ kuga atĩrĩrĩ mũtĩ wakwa sample ya mbere ndatwarire Kefri na harĩa Mũgũga mĩtĩ yakwa yarĩ 6 nĩgetha nduĩke registered kwa kĩrĩa kwa culture cultural practice nĩgetha register ta herbalist rĩ ndatwarire mĩtĩ 6 Kefri na yothe ĩkĩhĩtũka ndatwarire mĩtĩ yakwa kwa ciana rĩu nĩ ndaingĩra rĩu ũrĩa ũkwendaga ndatwarĩte mũtĩ wa infertility no kĩhĩtũka wa gũthondeka mũndũ ũtagĩa ciana ni mĩtĩ mĩega mũno ĩna hinya mũno
ngitwara mite ya guthondeka ironda cia nda na acid na gas ucio wari umwe ucio kihituka ndatwarire mite 6 okay na yothe kihituka mite ya malaria ni hari mite ya asthma maundu macio mothe ni ndekire na kihituka riu ino engi ngicoka gutwara ri ndatwaraga tondu ndiramenyire muti itoi mbere yo na tondu ni ndathoma ndaigua muti ucio no wike ona ri reke ndi utware na nyandike mirimu ino hoi nigetha hakikishirwo proverwo such that SYMO igikuhe muti u complain ate muti ucio ni urakureheire ndina analysis report yaku ga muti ucio niguo ndirakuheire ona muti ucio watwarwo wikwo test ni ukuoneka niguo tondu ni kuri tests iria ithia go test constituents kana ingredients iria cia in a certain herb kwina ithimi icio ndawa ni guthimwo na wirwo ni miti iriku riu ngitwara ri riu ngikorwo wanjira ati ni rakureheire thina ri ngukana analysis report iria prove kuma lab ya thirikari ati muti ucio no uhonie murimu muna ndehe kiria certificate report iyo nawe urehe muti ucio ndawa iyo ithimwo utangikorwo ni utampite nayo ithimwo yoneke kana miti iyo ni weno okay murimu ucio urathondekagwo ni muna niguo uyu ya koguo akorwo ni urakuire ri urakuire tondu ni ihinda rirari ikinyu okay no to uri unginywa ndawa no kue to tuthondekaga mirimu ithui tutithondekaga gikuo niguo uranjirire nginya ni ukuhe ndeno yakwa ya mbe in fact ona murimu uria ngwendaga twarie muno muthenya wa umuthi ri ni ugukuhutagia tondu ni hypertension na hypertension ndi kwenda maguta maingi thiine wa mwiri please na ina maundu maingi maria ngugicoka ndaririe hypertension ni kuga atiri high blood pressure high blood pressure ni yitagwo hypertension ni gaitwo under two categories ni high blood pressure ni kiria ciitagwo cardiovascular problems that is ni mathina problems pertaining to the cardio ni ngoro na vascular ni mikiha ni mathina marahutia ngoro na mikiha ni kiomeretwo cardiovascular no ritwa riu no rimwe cardio meaning heart vascular meaning veins or arteries riu murimu ucio ri ugaitwo maita meri ni kuri hypertension riu high blood pressure kiria cardiovascular problems ni gaitwo maita meri ni hari high blood pressure ni hari hypotension na hypertension hyper meaning high blood pressure hypo meaning low blood pressure hyper means low hyper means high riu wagayo maita macio meri ni kuri thakame huraga kahora na ni kuri thakame tengeraga no ciothe ri ni cardiovascular problem no riu andu ingi mahuthagira kiria high blood pressure no ni kuri low high or low wow ndigwenda kuga atiriri ugaitwo ndauga ni gwaitwo maita meri na ndarikia gutaririo guo ri riu mundu ni amenya symptoms cia guo ri symptoms ni getha mundu amenye ni ariri ti nyingi cioikaine niguo symptoms ciayo ungienda kumenya kana wina guo ri ugie na regular tests ugathiaga na no ugie na gwi test we mwene self blood tests ugeikaga we mwenyewe ukuika atia maita maingi ni kuri tunyamu twendagio twa ungiguraga gwithimaga pressure ukagura ugakaiga gwaku niguo tondu symptom no ciuke na ndumenye andu aingi ipasistagi matari ma note symptom one emwe koguo ni wega mundu guikaraga agithimaga maita maingi ni tondu no yuke utoi igicoka kumenyeka he mirimu mingi twikaga ati mundu ni anina nginya miaka 5 ona cukari gutuika no unine miaka 5 utuire naguo tare wamenya ugiuka kumenyeka ri na nikio maita maingi ikoragwo irreversible ringi no ucoke no reverse kuri ungi utangi reverse kurigana na time iria uikarite koguo riu mundu no aikare atu na miaka 5 ugiuka kumenyeka ri uramenyeka hindi iria upasistete niguo riu koguo ni kuga atiriri murimu ucio ni ndoiga symptoms ni ndaheana ni uriku ni ndaheana symptoms ndoiga symptoms itikiria itianagirira muno mundu no ature naguo no naikare naguo na ndari amenya akamenya hindi iria utangihota gutuika easily reversed koguo ni wega guikara mundu agithimaga nigetha ona akondari na symptoms akorwo akimenya kana naguo kana ndari na murimu ucio urehagwo niki murimu ucio urehagwo ni undu wa kwaga exercise ya kuigana
tondu tari weri in fact wagirire gukorwo ndeke nguhuthire tu unjitikirie kana mundu wothe obese mundu kuri obese we nduri na obesity ni kuri andu atungu muno gutwikaga mundu agirire gwika exercise ndagika 150 hari thiku 5 cia wiki. Okay. Uguo ni kuga o muthenya ndagika 30. O muthenya ndagika 30 ugakorwo in exercise njega muno, physical exercise 30 minutes daily in a physical exercise. Ni exercise ni njikaga, exercise ni wekaga muno ndingiguthukia. Okay. Undu wa keri tondu exercise weka ri murimu ucio kosagwo niki kundi kwaga gwika exercise na ningi ni kuri kindu kiki kiu kosaga gitego cholesterol. Cholesterol ni maguta makoragwo thiini wa mikiha ni kuri lipids maguta maya ma storetwo in between kiria segments cia nyama cia mwiri tondu thiini wa ruwa rwa iguru rwitagwo kiria epidermis. We have dermis and the rest ithiite ibangitwo guo. Maguta maria mangiform kuu thiini ri macio tumetaga lipids or stored fats. No riu ri ni kuri maguta mathiaga makaingira mikiha-ini na nimo mathondeka cholesterol. Maguta ma nyama maingira thiini wa especially red meat maingira mikiha-ini matithikaga mathiaga makaingira mikiha-ini maria uguo na makanjiriria gukura. Okay. Yani makanjiriria riri kwa accumulate makaigiha akorwo mukiha waku uraiganaga uguo ri ugathi ugikunderaga o uria maguta maraigiha thiini na ni njui wi ndereba we ni ui kindu gitagwo obstruction makanjire ku obstruct kana rumikihe kambia kunyiha kanjia kunyiha na makanjie ku restrict movement and circulation magatampa na circulation ya blood tondu mukiho cio wagirire kwarama kuringana na volume ire raringwo kuma ngoro. Volume ya thakame ire raringwo kuma ngoro ri mukiho cio wagirire ukorwo wi elastic ukagucuka. Riu ni urakigucuka no haria wagucuka ri ni ha occupied ni cholesterol. Okay. Uguo ni kuga thakame ndiguthie uria kwagirire yatuika restricted na ngoro no irakiringa volume o uria kuhana ri riu ika overwork the heart. Ndio niguo hokaga riu mathina ta ma cardiac arrest, cardiac attack maundu ta macio guo tondu riu ri ihurire thakame ria ndirathie ringi ona thakame no imate ingimata ri hahitie ha escape ga clot gatha kamewe matite ri gathie brain nduriho niguo okay na ugakora yu hindi yo ni undu woguo ri othu ni tugwikinya na kuu ri repercussions iria ciukaga ni undu wa maundu wakwaga gwika riu maundu ni undu wina high blood pressure ri repercussions iria ciukaga ni iguka niho ngugaga niho ndahutiria brain dona nyambe ndigana nayo he haria tukumihutiria riu wega irio na riu ningi ni yukaga ni undu wa cietagwo lifestyle yaku igakorwo ti njega especially ukagia na bad eating habits. Okay. No juria hii ni kuga atia tondu nimwe ni gwetagira andu ngimahe advice ngamwira tigana na bad eating habits, tigana na mitugo miuru ya mirire. That's all any tau. Ni kuria you are not supposed to eat between time. Wagirire kuria in time. Okay. Wokira rucini breakfast yaku ituke breakfast na ikorwo irio nyingi ta iria riu tha ici ithuĩ tũrĩaga tũtoĩ tũgĩthiĩ toro icio wagirie kũrĩa rũcinĩ icio ũrĩaga nyingĩ mũno rĩ ngima kiro ĩmwe ũgĩthiĩ toro rĩ nicio wagirie kũrĩa rũcinĩ gwakinya thaa 7 ũrĩa tũnini nuthu rĩu ya iria gwakinya hwainĩ in fact andũ meragwo atĩ ũrĩa irio hũthũ hwainĩ SYMO ingĩkwĩra ũrĩa irio hũthũ hwainĩ ũngĩrĩa kĩ ũngĩnjĩra irio nĩ kamucere ni kamucere na kani otho akorirwo tuthikire yatu ni kamucere na kanyama tu ni tuirio tuhuthu to ni nguhuta tuko muno riu reke ngikwire na ni ngwenda muthikiriria kana mwirori witu unyite haha muno mucere tirio huthu ona hanini. Okay. Mucere ni wikaraga thiini wa ngima thiini wa nda gukira ngima mucere ni wikaraga thiini wa nda gukira ngima na nigetha mucere wigue ni uhutire ri ti kuhuta ni guthio utakoragwo wi muthio tuike irio nigetha uhune mucere ri andu aingi mameragia uria muingi umeragio tari mutanuke wakinya thiini wa ndari ni kuri nyamu cietagwo digestive enzymes mai maria matuangaga irio cia mithemba na mithemba. Carbohydrates ni ile enzymes cia cio,
proteins ciena enzymes ciacio akorwo ni indo ta fats and so on ciena enzymes ciacio ko micere ri ni repairagi from it repairs from carbohydrate digestive enzymes ugaikara muno ihinda inene muno ungirwo rie irio huthu riaga kima riaga kima kana urie tumatunda tumatunda ka pudding kana ka juice ugithie toro by the way ona ndwagirie kuria hune ugithie toro tondu na ni ukarora niki gitumaga mundu rucini agihitania mukinyo hutie karakara gatahika irio cia hwaii nena mathaa arakomete thaa 4 tondu wona wakoma the digestive enzymes or the whole alimentary system ne ritayaga it retires at bedtime riu igathia icio rucio koguo ndukwagirire kuria ukwagirire kuria tene ucoke onine mathaa ta 3 kana 4 wikarite thi nigetha riu ucoke uthie toro nigetha irio ikoro cia thika koguo those bad eating habits kuria waria rucini tiga kuria gatagati ria lunch tiga kuria gatagati ria supper nigetha hingo ciothe each and every meal igakora an empty bowel na sapeno rari umirie tene sapeno umirie tene akono nginyorie nako to nginyorie ri to ni ukurite irio nyingi muno rucini ri ria tumatunda ria riu tumatunda kana irio huthu na ndugakirie ini ni ihuthu no guthika kwa red meat takes time mundu angikorwo acidated and ulcers red meat no it takes up to 72 hours igatuika fully digested it takes time ne ikahuthira calories ciaku nyingi muno igatuika fully digested koguo riu ri ndakuhe maundu matatu wajira lack of exercise na cholesterol na ndakwira repercussions cia cholesterol na ndacoka riu ndakwira bad eating habits ona cio ni itumaga mundu akorwo na maundu macio ici ingi ni maundu ta stress niguo stress yoka igikama chua nigetha machue riu stages ciayo ciothe ni ku affectaga no ikuhe pressure high blood pressure tuthie tu na mbere ni riu niwe ona ndirariwo riu kiuria nguriria ndukamake ne tuguthie wega Ngai ni egutuhotithia niguo riu ni ndakwira lack of exercise na bad eating habits riu stress nayo stress ri mundu aginyitwo ni stress ri rekenya mbegu stages cia stress nigetha mundu atuike riu ni atuika totally affected in high blood pressure stages cia stress wona wagia na stress ri riu stress ni kuonania atia wina ciurio reyuri wina evaluation wina yo no nduri na answer wina kigeranio wina kio no ndurona anja wina maundu marakugia utari na anja yamo ukagia na stress waikara muno ya machuari it turns to be depression no uka depression second stage yayo ni depression that stage yayo ni itago schizophrenia iyo ni riku ni stage riu ya kuma stress depression schizophrenia riu hindi mundu no aguruke akinya schizophrenia no aguruke riu niguo mundu agiakinya kuguruka ri na guku kungi guothe thakame yake ni ikoragwo ethiete thibidi nene muno no ikorwo ethiete thibidi nene muno ifikwamba atiriri mundu ucio riu hau akinyite nigetha erwo ni muguruku ri angithie ko tests analyze mwiri wake ri wina mirimu mithemba maingi muno thiine wake no akorwo na ulcers hindi yo no akorwo na hypertension riu yo high blood pressure na mangi maingi oneyo no wega ku avoid stress ni atia geragia guthie kundu ugatiga guikaraga wirunire wika no na nyamu twitaga meditation never tiga ku meditate muno gukiraga wiki ugo wicuranagia maundu maingi thiaga kwi mundu ta murata waku wothe mugacea macio regeria gucofu wiki ri uguthi wone anja hari murata waku tiga guikara wiki iyo riu ne twagitira riu turenda kuga ngiria repercussions ciayo riu nyamu wona ya wakorwo wina hypertension ri ni as a result of all those twarikia kuga ri no ikurehere mathina ta stroke wona ya persist muno ya kira muno itari racekwo ri no ikurehere maundu ta stroke ha ni hugu kugwetagira riu ningi ni nguka to the brain tondu riu stroke iroka tondu circulation ya thakame yaku ri it is somehow restricted tondu mikiha ri ni hari nyamu ingi itekugite sorry undekere hardening of arteries mikiha ni yumaga igakorwo ndi na cholesterol no ni yoma hardening of arteries ri itagwo arteriosclerosis
atherosclerosis no cause hypertension umu wa mikiha ucio niguo tuga mundu ni anyue mai maingi uria kwahoteka take 8 to 12 glasses of water daily 8 to 12 wale muori take 8 now niguo nigetha riri umu uria wa mikiha gurie mikiha ni gucukaga riu oma ndungigucuka umagio niki ni failure ya certain organs, the hepatic system iria gwirire o tukiambiriria ici cia iguru ini rwariungu na ki ici cia iguru organs icio, the internal organs that is niguo no itume ugie na hardening of arteries ondo ni kuri kindu gitagwo uric acid thiini wa mwiri na uric acid niyo cokaga gutuika mathugumo it transformagwo from uric acid to urea neini rĩngĩ thiri tuĩke exhausted rĩngĩ nĩ ũndũ mostly due to alcohol na maũndũ ta ma smoking automatically macio mũndũ nĩ agĩrĩire gũquit nĩ gũndũ prevent kĩrĩa hypertension high blood pressure nĩ wagĩrĩire gũquit smoking wagĩrĩire gũquit na alcohol tondũ alcohol ngĩkorwo especially ũranyua iria ndũrũ mũno rĩ cithiaga ikanogia ini tondũ wekĩra kĩndũ kĩrũrũ ini nĩrĩo rĩambaga kuoya kĩndũ kĩu nigetha rĩgĩ cool down nigetha mwĩrĩ wĩtĩkĩre ku accommodate na nĩkũ wĩigua andũ acio manyuaga njohi ndũrũ rĩngĩ mũndũ atenga ini rĩna thĩna maũndũ ta macio nĩ kũgiana na kĩndũ kĩu akarĩ overload rĩu rĩngĩ tuĩka overload rĩgĩa na thĩna rĩ nĩrĩmagwo nĩ total transformation of uric acid to urea rĩu kĩndũ kĩrũrũ nĩ ta njohi na indo icio tarĩu ona poison mĩtare oho ona mũndũ anyua poison ĩthiaga ĩgatua ngaini tondũ nĩ rĩgeragia kũmĩ cool down no rĩu ti indo atĩ ta ndimũ na kĩ icio nĩ soa icio nĩ soa no rĩu kĩndũ ta njohi rĩ rĩngĩ ta njohi ici ndũrũ rĩ like tũngĩciĩta atĩa eke tuge njohi ndũrũ no tũrigwo nĩ marĩtwa njohi icio ndũrũ rĩ nĩ ithiaga gũcina kĩndũ gĩothe gĩtarĩ soft drink bas kĩndũ gĩtarĩ soft drink rĩu gĩthiaga gũcina gĩacina rĩ ini rĩatuĩka exhausted rĩ kwĩ mawĩra mamwe rĩanjagĩria kũfail rĩu rĩngĩ fail kũ transform uric acid to urine to urea nĩgetha ĩthiĩ yume ĩtuĩke urine rĩu ya transform rĩ ĩthiaga ĩ urea ĩgathiĩ thĩinĩ wa higo through ureters gathiĩ higo-inĩ thakame ĩyo gathiĩ higo-inĩ but ĩgacungwo ĩgacokio ngoro mathugumo magathiĩ through ureters to the bladder then makauma rĩu urine rĩu thakame ĩrĩa ĩremirwo ini rĩrĩa rĩremirwo nĩ gũcenjia uric acid rĩ yoka ĩ acidic ĩ thakame-inĩ ĩ acid rĩ nĩyo ĩcinaga nĩyo yũkaga ĩgĩcinaga mĩkiha ĩkoma rĩu ĩrabatara ini rĩtuĩke reinforced rĩheo indo cia gũtũn by the way kĩga kĩrĩa kĩrikabaga na ihenya nĩ ini thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ ona rĩngĩtuĩkanga gatigare gacere nĩ rĩkũruta wĩra nĩ rĩrutaga wĩra moradi rĩna rwario rĩna kĩrĩa rĩna nyongo na rĩngĩkorwo rĩtirĩ na nyongo he ndawa tũciĩtaga laxatives cia kũruta wĩra ũrĩa nyongo ĩrutaga mũndũ agakorwo nĩrĩo liver ini nĩrĩo liver liver ĩngĩtuĩkanga gatigare gacere kega nĩgekũruta wĩra nginya mũndũ ũcio survive na no ĩgĩaga maguta nĩrĩgĩaga rĩ wĩra mũingĩ mũno ũrĩa nĩrĩo rĩthambagia thakame ũguo kũrikavwo nĩrĩrikava na ihenya mũno especially no rĩu rĩngĩkorwo rĩdevelopete thĩna twĩtaga jaundice obstruction of kĩrĩa maĩ marĩa maumaga yani maĩ ma nyongo mangĩhinga rĩ marege gũitĩkĩra irio rĩ macokaga thakame-inĩ ũkona mũndũ nĩ yellow koguo nĩ yellow wamwĩka ũguo nĩ yellow ĩtagwo jaundice rĩu ũcio ũkoragwo arĩ thĩna wa nyongo na nĩwona nyongo ĩkĩrĩ o ini-inĩ ketume hau no nĩ ũthondekagwo macio mothe rĩu ndĩrathiĩ ngĩkũgwetagĩra rĩ ndĩna mĩtĩ mĩthemba mĩingĩ mũno nĩkĩo ngũheanĩte niĩ nĩ ndwarĩte mũtĩ nginya PPB Pharmacy and Poisons Board thaa ici ũngĩenda gũconfirm nĩ ndwarĩte kuo mũtĩ wakwa no kahĩtũka a broad spectrum antibiotic na nĩ wahĩtũkire mũtĩ ũcio ũngĩtwara rĩ ũgĩtwara modalities iria iheanagwo rĩ nĩ ũkorwo na literature not less than 30 pages cia literature ya mũtĩ ũcio ũmwe from propagation to medicine kuma mbegũ harvesting ya mbegũ
na uria wamithirie mbegu icio na uria wacitire tuta-ini na sali-ini kiria gitagwo no yo handite muti uyu eni no nginya ukorwo niwe uhandite tukigore mugunda tuhande miti ino muthuri tukuhanda ungibatara no kuhanda ndina miti mingi muno iria njui iria medicinal niguo riu kuguo muti ucio uhande kuma wandike literature not less than that pages niguo ucoke uthondeke tu medicine no tigie 14% moisture nigetha nduka develop aflatoxin ucoke upaki wega muno na yo ria nacio literature rio mitware in soft and hard copy niguo utware ucoke riu ukiheo thiko irio kuheo no wandikite mirimu uria muti ucio honagia kiki nie ndakorire mirimu yakwa yothe ni yahituka na wenyewe ni andu ega muno manyongerera mirimu ingi iria ni itekui no muti ucio ngikiwa mana raisi makora no uthondeke we ni murimu uriku riu utangihota guthondeka ndigwiciria ni kuri ndigwiciria yani ndigwiciria onako ndiguthondeka ni ngumanage uikare nduri nginya cancer iyo riu ni ngithondekete andu ingi athuri anda nathondeka prostate cancer ni ingi muno ni thibitari yakwa ya mbere tondu kuhingura thibitari yakwa ya mbere ni muthuri waheire nyumba ciake bahati na heire tuhu ndamuthondekete na prostate cancer akomete Mata Hospital arihagio 145,000 gwikwo operation niguo na ni ekiritwo catheter yari urethral catheter ni igiri kuri suprapubic na urethral ekitwo urethral catheterization niguo na ni ni ndamuthondekire na akihona oka ndodi ari na clinic hindi yo akinjoya akindo I was still under practice no guthoma ndathomaga agithia kihe nyumba ciake igiri akinjira uhonagirie uriukagiria thuritani guku ari na 72 years by then uriukagirie thuritani guku ngimwira ndingihota kumariukia no ndi mathondekaga ngai akamahonia akihe ndamuthondekete prostate cancer we na ingi nyingi pelvic nyamu ici twetaga cervical cancer breast cancers uguo riu ri tucoke haria tuma uhoro wigie high blood pressure riu ri tugukinyite ha tukwaragia uhoro wa riu consequences no irehe stroke riu tuma hari brain na nikio ndimitengire na haria tondu tukumihutia haha niguo riu ngwirire atiriri kuroti imwe ingihitia tondu thakame nigiire na kindu tutaga thrombosis umatu wa thakame thiini wa mikiha ingihitia ga clot kamwe ga escape gathie to the brain mundu ucio ni egukua ni cokaga ka affect the brain igatuma wanjiririe kugia na kiriganiro na ni wega kwira mundu normal level ya kiria ya thakame yagiri gukorwo kiria 120/80 what 120/80 cietagwo stroke KH icio ni ndu niguo ithimagwo yani level yayo ni hari riri thakame ine reke ngutaririe henya ikoragwo ikarite o ngoro hindi ria ngoro yahura ri ngoro etari na pressure ri ikoragwo ihana uguo iringaga thakame igicokaga mundu agia na pressure ri ngoro ihuraga ngoro iguthaga uguo no ndiracoka tondu kwina pressure thiini that is the so called pressure riu ndiracoka iriria isawa yagirwo kuhure gicokaga riu isawa yagirwo kuhure gicokaga igicokaga biu riria tari sawa ndicokaga ungimenya na ki hindi yo riu wathima ri wakora level iguru ri henya mwitagwo systolic hindi no riu iguru ri itagwo systolic iria yandikagwo ukona wandikirwo 120/80 iria iguru itagwo systolic ino ithi itagwo diastolic riu iria nditamainaga ri nino ithi ingikira 80 ikorwo ni 120/90 umenye riu wewe na high blood pressure uguo ni wega kumenyithia mwiroreri witu horo ucio nigetha athima ko ni kugucaria kanyamu kau kagirire gukorwo na mundu o wothe na akonde gukorwo nako ri agagithiaga tondu gwikate guthimwo tigoro ona ungikirihio igana rimwe ri by the way na ni mwiri waku renda kurora ri uria uguteithagia uria wewe ari guo we ri riu hatiri na thina so it is very important guthia ithimi so much important niguo ngwendaga kuga riu miti yo
Niguo. ya maundu macio mothe ndirakwira riu iyo nie ndikire nayo Niguo. na ni miti analyzed na ni miti hitukite ati miti no ihote guthondeka maundu macio mothe Okay. no uthukie nginya higo pressure no ithukie nginya higo Okay. pressure no ithukie nginya mundu aremwo ni guthiaga wega tondu akigia na stroke ri no ri movement ni atuka restricted Ugo stroke yumanaga na pressure ini irehagwo ni high blood pressure Okay. ona no i affect speech Okay, ukiaria ukiaria ri no irehe kiria a blood speech niguo kaundu karaigucia nima maundu ta macio mothe riu ndie kana no ukorwo na kiuria ungikinjuria riu ri ni undu wa mwiroreri witu ri togukorwo wina kiuria ungimuriria kana mwiroreri witu no akorwo riu kaundu ta kau uguo okay gwika atiriri tondu riu kuringana uria ndona ri giki ni kirathi turi niguo na ndikwenda ati uke haha muthenya umwe kana iri gwenda tukoragwo na kirathi tukorwo na continuity na session ino na riu ri wa mbere ni ukwambite gutariria uria mundu angihota ku avoid niguo ndugacemanie na mirimu ino niguo uhoro wa mirire kwaga exercise na maundu macio mo na maundu ma thigara na njohi maundu ta macio na lifestyle uguo riu mundu wina hihi ukinyete hau wina maundu macio ri kiria arabatara kwambiriria gwika for example ringi wina obesity nona ringi mwiri waku ni munene muno you have to do a lot of exercise 30 minutes per day nigetha ciuke irehe equivalence ya 150 minutes in 5 days time okay haya irio ni njui ni kuriria wagirirwo ni kuria na irio tagirirwo ni kuria itiguo riu akorwo wina obesity ri ni ku avoid irio iria automatically we ni cia kiria especially carbohydrates na indo ta nyama avoid no ni wega no urie white meat nguku na thamaki na ndingikuwa advise urie pork ndikwari horo wa pork is a red meat no white meat ni white but somehow ndu ndahota kwaria handu meciria ati ni undu gwira gwa kuri no matikiriaga reke twike atiriri uhoro wigie mirire ri ona ndikwenda turore tha ici ngwenda turore video ini wengi nona niguo tukamera iki ni wagirwo ni kuria iki ndwagirwo ni kuria irio wagirwo ku avoid uguo noguo haya ni twarora riri wina pressure ri mirimu iria kana maundu maria ingirehe muno kwanza riu ni ndona kiria na organs imwe no affect ya organs imwe cia mwiri like kidneys na no irehe kiria affect speech bas maundu macio mothe ni twarora na ngwira githomo ta giki ni kiororaga wina karamu na karatathi ukiandikaga nigetha ugakorwo giteithikaga ni undu wa maundu ini ta maya na maundu maya makirite nginya ngano iria ndehaga haha tondu riu ino ni health yaku turarora ni goro wa na ni wega gutire kindu gia bata ta health yaku na mwiri waku ona ungikorwo wina mbeca nyingi atia na mwiri waku kana health yaku ikorwo ti njega no wira wa tuhu hena question ingieka soli tondu wa mutumia ungithie muritu ero en high blood pressure no ndakambe kumitamu ta murimu pregnancy ona ne cause gikiria pregnancy it can also cause no ri mundu pregnant agirwe nayo ri ndakambe gutreat utari hypertension ya rathondekwo ni atreatwo ni eko heke tutaka management prevention management and treatment riu akorwo we nduriri wagirie gukorwo wika prevention niguo akwa wina yo ri wagi kumika management niguo nigetha wa manage ri ucoke tuke treated wow that is so good riu ri ndakura hena information njegari ndikwenda tukirie hau noguo he murimu ukoretwo ukigia andu muno murimu wa cukari nona andu mena ulcers andu mena gas ihuriria andu mwiri na acid kwina murimu ungi uria utumaga mundu aturwo ni ndu kaigua nda ya kuhiukira uguo ya kunyita itagwo H pylori nona kwina mirimu yo Helicobacter pylori na niwe koretwe kigia andu muno niguo muthi twarora horo wigi hypertension high blood pressure na ni kuri hypo iyo ni tukuhutia signs icio no kuri mundu angigia na maundu ta macio ithie thi na kuri ungigia namo ithie iguru riu bora no kumenya yaku ni hypo kana ni hyper ngwiciria tugwika atiriri ona organs icio twagweta ri turithia tukinyitaga organ na mirimu yayo tunyite kidney
na mĩrimũ yayo ũngĩhota kũmenya atĩa ũguo tunyite okorwo nĩ ta prostate cancer urauga tukamĩka ũguo tukamĩrĩkĩria indo ta breast cancer icio ũhoro wĩgiĩ nyũngũ cio ciari infertility fibroids maũndũ ta macio infections icio ikoragwo kuo tunyite maũndũ macio mothe na mĩrimũ ĩyo generally tuhote kũmĩanalyze nĩgetha tũkorwo tũgĩteithia andũ aya ngwĩrire mũthuri ũyũ ena ũgĩ na ena experience tuĩka rĩu rĩ kũgerera video we waigua atĩa no igua tarĩ gũtũhũhĩka aratũhũhĩka no igua taramenya ũrĩa arauga niĩ wa mbere nĩ ngũrire guoya nginya nĩ ũndũ wa terminology marĩa arahũthĩra haha medical terminologies na ngwĩciria tũkũrĩkĩria hau na ndiũĩ ũrĩa ũngĩra andũ aya rĩu we wĩta ndagĩtarĩ na wĩta o ndungata ya Ngai noguo ndũngĩaga kiugo gĩa kũmera na kũmatara ũhoro wĩgiĩ mũtũrĩre na mwĩrĩ ũyũ wake naguo no nyende o matare no mere tucoke rĩu tũhane ta twarĩkĩrĩria noguo nĩ wega mũno mwĩrori witũ mũthenya wa ũmũthĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũtũhe matũ na nĩ weka wega tondũ nĩ twahingia ũhoro ũrĩa Paulo augaga atĩ ndangĩenda gũikia ngundi yake rĩera-inĩ nĩ tũithuĩ tũikia ngundi na gwĩ kĩndũ twagũtha Ngai arokũrathima mũno na rĩu niĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda gũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ nĩ tondũ my brother SYMO nĩ akwĩra atĩ nĩ tũgĩ tũkĩhutagia mĩrimũ kwa mĩrimũ rĩ we ũngĩkorwo wĩna gathĩna kangĩ tofauti tũtarĩ tũrakinyĩrĩra rĩ just inquire ũrie kana thĩna ũcio no ũhote gũteithĩka na korwo ndũrĩ na mathĩna rĩ rĩu ambĩrĩria kwĩgirĩrĩria kĩgeria kwĩgitĩra nĩ twakũhe kĩrĩa measures iria wagĩrĩire kuoya nĩ twakũhe maũndũ marĩa ũtagĩrĩire nĩ gwĩka na twakũhe marĩa wagĩrĩire nĩ gwĩka koguo do's and don'ts please be cautious nĩgetha maũndũ macio mothe matigakũnyite nĩguo ũndũ ũrĩa nguga nĩ atĩrĩrĩ kĩũria kĩrĩa ũngĩkorwo wĩna kĩũria twandĩkĩre hau the comments kana ũnjũrie ũndũmĩre message na mũthuri no akũheana namba yake ya thimũ nĩngũheana na niĩ wanjũria nĩ gũkorwo in a good position tondũ nĩ ndĩciandĩkaga nĩgetha ngakũrĩria hĩndĩ ĩyo so niĩ nĩ ndakena mũno nĩ twagĩa na session njega mũno na nguga Ngai wa muoya mũrathime na amwĩke wega wendo heane namba yaku ya thimũ haha nĩ ũndũ wa mũndũ hihi ũngĩkorwo akĩenda more information na information ndiũkĩũĩ kana ũmĩheanaga ũguo do you know that is ĩyo ngwĩciria nĩ consultation ĩyo nĩ tũthe consultations tondũ kũrĩ ũndũ mũndũ angĩgĩkũhũrĩra ũkorwo nĩ ũgũtake your time na tũgĩkoragwo twĩ busy mũno I know ningĩ ũcio nĩ wĩra icio nĩ hakiri ciaku ũrahũthĩra na wĩra kothi ĩrĩa ũthomeire ũguo ũkĩmũhũrĩra ũgakĩmenya ũcio nĩ wĩra mũthuri ũyũ rĩu ũcio nĩ wĩra wake na nona ndagĩkũrehera mũndũ mwega mũndũ ũtagũkũhĩngĩca mũndũ ũramenya ũrĩa areka so just give out your number mũndũ ũrĩa ũkorwo wĩna akenda å consult ũndũ wothe no a reach out na mũkĩaranĩrie na nĩ njũĩ nĩ agũteithĩka nĩguo namba ciakwa cia thimũ kana namba yakwa ya thimũ nĩ 0721 92 9985 chokera 0721 929985 wow thank you muno na niĩ nĩ ndakena mũno nĩwe ona niĩ ndakena mũno SYMO Ngai wa muoya akũrathime na ũgĩ ũcio mandũ getĩkĩre gũikara naguo ndingĩtĩkĩra ũkagũkũ tũteithia andũ aya niĩ njugaga atĩrĩrĩ maũgĩ maingĩ rĩ ũngĩenda kũmenya nĩ ũgĩ tũteithagia mũndũ nginya atĩ ũkagiria kwerĩ ũgĩthiĩra ng'ata no wone mĩtharaba mĩingĩ yandĩkĩtwo professor doctor niĩ wakwa njĩraga Ngai andeithie ona gwakorwo no hakandĩkwo ũrĩa hakandĩkwo rĩ ũgakorwo ngatiga legacy mũthuri ũyũ ekire ateithirie na ndĩna andũ aingĩ mũno bundithĩtie wĩra ũyũ na ona rĩu mũndũ angĩenda kũ practice niĩ ngũmũbundithia anatomy and physiology ndĩmũbundithie mĩtĩ ndĩmũtware field ndĩmuonie preparation ya medicine thondekaga in capsule form in tablet form nginya tablet nginya capsule na syrup na rĩu ekwaizĩra ngũkwĩraga liquid na wĩna marũa mo ndĩna marũa mothe niĩ nĩguo ũguo ti atĩ nĩ thirikari nĩ gũkayambia kũũria ndĩna marũa mothe ma thirikari that is so good gũkũ ndiũkĩũĩ kana nĩ clinic tũkũiga gũkũ gũngĩhoteka no tũige tondũ rĩu we nĩ ũracaĩra andũ aya niĩ ndĩũnjage kũmacaĩra no nginya ndĩmaroraga aya no nginya ingĩmacaĩra kwanza ingĩigua mũndũ nĩ aramahĩngĩca nĩ njiguaga ruo ũhoro ũcio ona ti mwega ndakwĩra niĩ ndĩmũhunjia ndĩ reverend ndĩna kanitha mwĩki nĩguo waikũrũka na ACK road rĩ barabara 13 mwena wa left rĩ mwisho wayo nĩho wow God bless you so much na nĩ ngwenda ũnjĩre ũrĩa program ya ũmũthĩ kũhanaga na kana no wende tũmĩkage maita maingĩ na nĩ nyendaga gũbuata mũno suggestion ciaku nĩ ũngĩnjĩra ndikarehe mũndũ haha ndimũrehaga ũngĩnjĩra ndĩmũrehe nĩ ndĩmũrehaga no ngĩona nĩ ndaga kũrehe mũndũ
ona utanjirite umenye kwina itumi ciakwa na ni ndeka uthuthuria wakwa na ndaka investigation yakwa na ndona he handu hatarathie wega nginya tugatigira ni twahathondeka ngai wa muya murathime muno na ndinakiuga ati he mundu njagite kurehe ni undu niekite uru hau ukiri understand wega ni kuga ndirauga so God bless you so much na ni ngwendete muno murata wakwa ugie na ihinda riega thank you